We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV gwiraga haha niho mucii wiigwe wi mucii. Already Sami Irungu aragitrenda ni thutha wa kugwata ni agituika wa gutungatira Ngai na njira ingi. Ni twikaida akoragwo akiri muini na wakena ni wega akihunjia ndumiriri yake indirect, aragituika muhunjia. Hena ndereti kana he ciugo araugire ingiguthomera haha uguo cigicabithitio, akauga atiriri ndinambiriria kuhunjia nigetha njethe mbeca ndinacio na ndina nyumba yakwa njakite, ngari ndina ya V8, nyimbo ciakwa iria ndinacio ciina views makiria ma milioni 10, na ona ingĩina irabu-inĩ ndĩhagwo 100,000 ngathũkũma makiria ma 300,000 o weekend. Skiza indĩhaga wega, ti ng'aragu turehete kanitha-inĩ, nĩ itua nduĩte kũhunjia na niĩ ngaitĩrĩrio maguta ta mũtungatĩri nĩ Reverend Ben Minister Sami Irungu. Ũguo kaĩ nĩguo ndũmĩrĩri ĩrakiuga kana nĩguo arakiugire, ti kwĩĩta ĩtĩte nĩamu nĩ gwĩtwo. Rĩu andũ matinagĩkenera ũhoro ũyũ mũno, henao magĩcoketie harĩa akamwĩra atĩrĩrĩ, cause uko na nyumba, uko na gari yenye umebakisha ni moyo, tafuta kwa makini brother, usivunjie ya hapa malimwengu ya kuisha. Irene akauga atĩrĩrĩ, tũtiroĩ no nĩ twamenya. Ezigĩta akauga atĩrĩrĩ, nĩ itua kana nĩ rĩtana kuma kwĩ Ngai, nĩ kĩũria akĩmwĩra. Nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, ti ũhoro wa gũtua itua. Ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, tũrahoya Ngai atũteithie gũkũrana ndungata cia ma na iria cia gwĩtongoria. Akĩnyita. Ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, na wetia mũhothi ũkarĩa, nĩ gũkua mũgũkua andũ a wana. Nĩ nyendete nyĩmbo imwe ciaku na ngũraga pirated, skiza ni scam ndingĩkĩra. Mwagĩthĩra akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maguta waitĩrĩrio no macio nĩ mabariki. Roselina akauga atĩrĩrĩ, we endelea gwetha ndũrorio nĩ mũndũ. Akĩigua gĩkĩũria kĩragĩũkĩra haha, ahunjia arĩa twĩnao magatũkinyia thabarĩ ĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra ĩtũgagĩkinya. Angĩ nĩ metagwo na angĩ nĩ meĩtaga. No Sami Irungu ũgĩthikĩrĩria nginya ũrĩa arakĩhunjia nĩ mũndũ wĩna experience, tondũ agĩkũra gũkĩrũgama harĩa mbere kũhunjia, agĩkorwo nĩ kila mũndũ ũkĩhunjagia harĩa tũngĩhunjagia ingĩ, tondũ ingĩ nĩ makĩaragia no contented, ũrĩa ũgũkĩra andũ ndũkĩrĩ ĩni. Rĩu kũhunjia ĩkoragwo gwĩtwo, to mũndũ o wothe angĩkĩhunjia. No rĩu kũhunjia gũtikĩrĩ na say mũno, ta ũrĩa ũrakĩdirect andũ magĩthiĩ kũrĩa gũbatiĩ. Tukiuge atĩa na tũrakĩmũhoera o mawega. O ihinda rĩngĩ nĩ twaumagara